we mutambo-ini Pauline Ngugi thengio ni ndwa gwikara mutambo-ini mundu retwo Rebecca Mwangi Ngugi, Esther Wanjiko, Jili Karau kuma mwena wa Kebishoi thengio muno, Nancy Tash, Magibanis mundu retwo Bere Julius ukajira we mutambo-ini, Cyrus Mwaniki thengio, Chantalina wewe Chantalina Anjogosh thengio, Thuo Wachege ucio ni muini twendete thengio ni ndu ikara mutambo-ini, Joseph modereto Daniel Ngash, Judan Njeri, Maria Dantes na modereto Joyce Wairimu thengio muno ni ndu guthira na gukijira we mutambo-ini wa Kameme TV Kenya na twi live mwena wa Facebook. Muthenya wa umothe tugubangire maundu maige maundu mega no mothe tukwa tukiaririria murimi na thini wa ikereka ria mbere ria kuma thaa ici tuthio guo nginyagia thinashara tugukorwo tukiaririria horo wigi murimo wa cancer na kuona murimo wa cancer ni ukite gukarehwo ni maundu ngurani tukorwo tukirora maundu maria maturigiceirie, maundu maria tukoragwo tugika mucii ithu arimi, ndawa iria tukoragwo tukihuthira, maundu kana kuria tuikaraga maundu macio maturigiceirie na njira imwe kana ĩrĩa ĩngĩ no makorwo makirehe murimo wa cancer. Ndawa iria turahuthira rimwe tugakora ati iko ni kuhura tutambi thini wa migunda itu, ndawa icio gakora imwe ni very strong kana imwe tukaga uge wa uria tufati gukorwo tugicihuthira ugakora ni cia tuthukira. Angi nao gakora mararuta mawira makamboni matigithukanite no gakora chemicals imwe irahuthirwo thini wa kamboni icio ni nduru muno kana cina effect nene muno kuri aruti a wira. Ugakora mundu turite kamboni-ini fulani miaka 5 riu makuna murimo wa cancer, cancer ya mahuri, cancer ya ngothi, cancer ya thakame, na ugakora maundu macio ni marashangira na njira imwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Koguo ni agukorwo agitutariria twende kumenya murimo uyu wa cancer ukite ugatuika king'uki o kiroko gwakia andu maraikara na haho mundu wao riria athie thibitari kana akorwo ati ni athimwo kana one kana ndaraigua wega andu magaikara na haho ndagakorwo ati mundu witu ni cancer tondu riria ritwa riri ria gwetwo kaingi ni riria tuonaga gikuo tukona mundu witu kuhinyiririka tukona kuhara tondu murimo uyu uroka ugakorwo kiria mbeca citu ugakorwo tukiendia indo citu nigetha andu aitu makorwo magithondekwo na mwisho rimwe ugakora maybe kuri mahona ange matina hona. Koguo riria twagiririria he bata muno na ni njue ndagitari ni gukorwo agituteithiriria kumenya ni atia tungika nigetha tunyihanyihie maundu maya kana murimo uyu na aria makiri naguo twende kumenya onao magikorwo makirigitwo na njira hana atia. Uguo ni kuga Dr. Daniel Wanjiko ni agukorwo agiuka gukorwo agituteithiriria thini wa ikereka ria kere ni ria kuma thinashara guthie nginyagia thaa 1 tugukorwo na Dr. Nelson Kariuki. No yo ni ndagitari wa mahiu umuthe tugukorwo tukiaririria horo wigie njanjo hindi thirikari yakoretwo igikiuga mahiu maitu ni magubatara gukorwo magicanjwo na arimi makenegetha muno makiuga ni ciakwa itigucanjwo gutingithio uguo na gukorwo wikirehe controversies ciare nyingi muno na riu ndagitari akahaha ni agukorwo agituteithiriria gukorwo tugitaukwo bata wa njanjo niki ni mahiu mariku mabatie gucanjwo kuma ri nari na twende kumenya hihi ni mirimu iriku ingiuma hihi ni mirimu iriku ingiumana na mahiu maitu riria maga gucanjwo uria kwagiriire. Koguo macio mothe nitugukorwo tugikiaririria na twende kumenya hihi niki gingicungiriria arimi kana niki giatumaga arimi manegene na mauge mahiu mao matibatie gukorwo magicanjwo. Mahiu maku ri mabatie gukorwo makionwo ni veterinary na ni haha kinyaga wana na mahiu maku kona haha hena thina ni tugubatara gukorwo tugita veterinary. Koguo Dr. Nelson Mwangi ni agukorwo Dr. Nelson Kariuki ni agukorwo agituteithiriria gutaukwo muno makiria. Tugithiega na mbere ni wega ngorogira gitavura modereto Boaz ona kerauge mutambo-ini thengio muno mena Jackson modereto Fing'ang'a thengio muno Ndegwa wa Nyandarua Jusufu ona wega ikono kijira we mutambo-ini modereto Jane Wainaina Kagenyi mari uyu arauga happy Valentine's na nitukirikirie actually umuthi ni tariki 17 na twatike thiko nini tu tukorwo tukiehera mweri-ini wa February o riu mwaka urambiriirie turaugaga happy new year riu twerekeire gukorwo tukinira mwaka mweri wa kere tuingire mweri wa gatatu na ngehoka
ate maundu maria wakoretwo kiandika mwaka ukiruga ni ndiramenya o mundu ari na resolutions ciake hari ona maundu maria mundu andikite akauga ati mwaka uyu ugithira nigwenda gukorwo achievete maundu maya na he kaundu ndakorirwo ngithoma na karangenia muno kakuga ati rucio rwaku rurambiririo muthi ate kiria ureka muthenya wa umuthi nikio determina ya uria rucio rwaku rukahana na rucio rwaku rurambiririo muthi koguo kaundu kau kanini urakorwo gika ni gabata muno geke wirutire geke na kindu gitagwo consistency ate wauga nie o niguo ndirenda gukorwo ngihingia mwaka uyu no ukuge ni fitness ati ni ndirenda gutengagira ndirenda guthie gym nie mweri uyu ndirenda gukorwo ngiachieve kaundu fulani ndirenda gutindika biashara yakwa na ndakorwo ngithoma ati nigetha rucio rwaku rukinyanire rurambiririo muthi na ruko buildwo ni kindu gitagwo consistency na kindu gitagwo discipline uguo ni kuga atia ati umuthi wokira wena mwihoko undu ucio urenda gwika no nginya uri wika no ga set hakiri-ini ciaku gutiramakania niki na kigiguka as long as ni ndatua itua no nginya ndirigika kindu gitagwo discipline gutiramakania kana ni ukirire na mood njoru no ukiririo mboekete ukiririo rakarite ona ni wokira wi mukenu mundu akurakaria ona gwathie uguo ugakorwo ikimenya thini wa hakiri ciaku gutiramakania uria ndiraigua ti maiguigi maku maratuma hingie kiugite ni ukuhingia we wa seti hakiri ciaku uguo niguo guguthie no nginya rumirire undu ucio na he kaundu ndirakorirwo ngiona ati uhoro wigie gukinyaniria matua maitu kana gukinyaniria iroto citu ti uria turaigua tondu merere mwene tuhenagia feelings citu emotions citu ni tuhenagia koguo ungiciefuata ni wora koguo fuata plan yaku fuata vision yaku ati o niguo ndaugire o niguo gukorwo ngihingia na no nginya wikike guthie atia kana guthie atia Mirari wa Kameme TV tuthite na mbere gukorwo tugieterera mugeni witu uri uragukorwo akihariririo nigetha tukorwo tukiingira hamwe nake moderatwo Bogo Master kuma mwena wa Gatundu North gakuona muno ni thengio moderatwo Tabi Njogona kuma mwena wa Mpeketoni urajira mwe live thengio Isaac Njeri MC Ghetto Child asante sana Tabi Njogona thengio ndona mundu ngioretwo Freddy Reborn onage akijira akirio mutambo-ine Alan Murage kuma mwena wa ACK ucio ni wa kwitu gicagi thengio muno andu othe amathira mageithike andu othe anyiri asanteni sana ni ndwa gwikaraga mutambo-ine na andu agwitu kundu gwitwo wa Munyoro mathira ma githomo asanteni sana ni ndwa gwikaraga mutambo-ini na kunjira ati ni munjindoragira moderatwo Joseph Maina kuma wena wa Nanyuki mwisho wa reli na kirake jire mutambo-ini thengio muno Leimayan Merita thank you very much gakona nawe wikijira we live ngoro ngirora mundu ngi urakijira mutambo-ini wena wa Kameme TV Kenya gagikiona mundu uretwo Masi Njeri thank you so much na Willy Kenyash ucio ni mutaramu witu na muno makiria tukoragwo nake muthenya wa Wednesday tukirunga ciegie wendo ucio akoragwo akiaria cia wendo nigetha gutigirira ati ni arunga micii itu na micii itu ni athie uria kwagiriire koguo ni thengio muno Dr. Willy Kenyash kana tukamunania tukamwita Dr. Love onake agakiuga mutambo-ini makiria gona mundu ngi uragikinjire tagwo Shiro wa Ngai Brayo thank you very much na mundu gwitwo Joseph thengio muno hamwe na mundu retwo Lucy Nganga na ndekimenya director wako gwitwo Jackso mundu retwo Esther wa Jiko thengio muno Jili Karau ona vendra iko no ikijira we mutambo-ine moderatwo Judah Njeri tuko salama sana wa huwa Kareithi thank you na moderatwo Daniel Ngash wa kiugo nawe ukiri mutambo-ine o wega fio moderatwo Francis Mureithi na Florence Njambi wakejira we mutambo-ine muno makiria ndakimenya ndrero tobeto ikirie oro hanini mureri wa Kameme TV ndagika itakire kuraihu tukorwo na ndagitari haha nigetha tukorwo tukiaririo horo wigi maundu ma cancer iraumako turore maundu maria maturigiceirie maria mangituma murimu uyu ukorwo gitu affect na njira imwe kana iri ingi goko ni wa Kameme TV tavarira ni humuka.
TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wa moke Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. hapa ndio home za madogo ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Buda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Umako Niki bago ni gukora ukinyite guku thainya kaendeaga ndangari ndike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress Abohejio ni maku. awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mood cia gukwariria ni gute gutheri ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma nyati ongika tumie kanua kau ka gutuire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amucelana koro we naguo we niki wona nie ndeka ona batira ukoro wikirite marinda we ungirwo ndu ndungigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda karebe na ndirege tudwara karebe kagatia ona ndui ni uguta ucio mukoragwo naguo ndiendaga ni ati ungi utangika we ruo yake ndanguteithie naki ni ndioe no miakire ugucagia thaa ici ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia that's nice kawage cheza no no ageria wi moru Thegio mureri wa Kameme TV ni twacokereria otarago kumenyithite twikorwo na ndagitari Daniel Wanjiko ni arekite gukinya thiini wa studio na mthenya wa umothe otarago kumenyithitie ni tugukorwo tukiaririria maundu mege maine na murimu wa cancer maundu maria maturigiceirie na tukorwo tukirora uria na njira imwe kana iri ingi maracungiriria ithue gukorwo tukirwara murimu uyu na tumenye ni atia tungihota gukorwo tukirigiriria. Daktari ni arekite gukorwo agikinya. Karibu sana. Thank you. Kohana atia muno nguhe kanya gaka wambie tugeithie. Mwiroreri wa Kameme TV jitako Daniel Wanjiko. Yes. Na ngorwo ndi environmentalist kana ndoraga maria maturigiceirie turongoreirie kunyihia thina uria tunakanaguo naguo tugia naguo ni undu wa maundu maria ithuĩ twikaga magikorwo magĩtũrehera mathina. Ngorwo ndi lead expert na wĩra ũcio nĩguo wakwa. Right. Aha. Ni wega twambe gukorwo wambĩrĩrie na gũtũtarĩria hihi mũrimũ wa cancer ni mũrimũ wa mũthemba ũrĩkũ kategori-inĩ ya mĩrimũ nĩgetha tũcoke tũrore maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Thengio. Ngĩenda kuga ũndũ wa mbere nĩ atĩ thĩinĩ wa Bible cancer yandĩkĩtwo in capital letters. Ni undu urigithagia andũ magĩgerera ku understand gĩtũmi kĩa rĩtwa cancer yandĩkwo in capital letters kumaanisha cancer ti kĩndũ kĩgenio na hĩndĩ ya Bible no yarĩ kuo. Na hĩndĩ ya Bible yatuĩkaga cancer yarĩ punishment. No rĩu tũngĩhera ũhoro ũcio wa Bible rĩu tũkĩarĩa tũrĩ kĩndũ mĩaka 400 mĩthiru nĩ kuonekire mũrimũ wa cancer warehagwo ni occupation wira wa mundu arutaga ukamurehera murimu
na wale wa ciana ciarĩ gacaragia tũmũndũ tũrĩa tũnini twa gũthambia chimney gũkũ Kenya tũtikona thĩna wa chimney no mũrĩmo nĩ ũndũ wa hĩndĩ ya winter nĩ macinaga ngũ mũno kana makara chimney nĩ hingĩkaga tũmwana tũrĩa twathiaga gũthambia no mwaka karĩ kanini ka mĩaka 12 gũthiĩ na thĩ karĩa gathiaga kũruta ndogo ĩyo thithino yakwa yatukana na ndogo ĩikũrũkania na mwĩrĩ kuonekanaga yakinya kĩga-inĩ kĩa ũciari tũmwana tũu nĩ twagĩa na mũrimũ wa cancer ya scrotum. Yo nĩ incidence ya mbere ya mũndũ kũringithanio wĩra wake kũringithanio na cancer. Koguo nĩ tũmenyete atĩ cancer no yũke kũrĩ we nĩ kũringana na wĩra ũrĩa ũraruta. Na tũngĩgĩũka tũtigana ũhoro wa chimney sweeping tondũ Africa tũtikaga ũguo rĩ tũke tũmenye nĩkĩ thiĩ tũreka gũkũ Africa kĩngĩ tũrera mũrimũ wa cancer. Na cancer rĩu tũmenyerete gũkũ ta Africa cikorwo nĩ cia ini ya mahũri ya njĩra ya ũciari na cancer ya njĩra ya kĩoro. Ũngĩrora maũndũ macio aciari aitũ matiarĩ na incidences mũno cia cancer. Tene waiguaga itũra rĩmwe mũndũ ona diagnosed na cancer akorwo arĩ mũrurumo mũnene mũno no thikũ ici nĩ ta homa na tũngĩringithania incidence cia cancer kuongerereka rĩu na maũndũ marĩa ithuĩ tũreka marahutania na environment kana marĩa matũrigicĩirie na mũno wa mĩrimũ ĩyo ya cancer ĩrahutithanio na indo iria tũrarĩa na tũngĩcoka thutha hanini kĩndũ mĩaka 60 mĩthiru mabũrũri mathiĩte na mbere matũmĩrĩte chemicals cia kũnina mĩtĩ ta hĩndĩ ya mau forest cia kũrĩa Nyĩrĩ Aberdares nĩ ciahũragwo ndawa nĩguo tũmũndũ tũrĩa twĩhithĩte kũrĩa thĩinĩ tuonekane na chemicals icio no ciatũmĩrirwo mũno hĩndĩ ya Vietnam War. Ũndũ na kũringana na ũtũmĩri wa chemicals icio nginya ũmũthĩ mabũrũri macio matũmĩrirwo ndawa kwa ũingĩ mũno gũkũ Kenya tũtiathire mũno na kahinda kanene na thĩna ũcio no bũrũri ta Vietnam kũndũ mabũrũri macio ma eastern part of the world matũmĩrire chemical nĩ yatũmĩrirwo mũno na atũmagĩrwo nĩ mabũrũri ma America. Chemical ta glyphosate ĩno ĩtũmĩkaga kũnina ria kĩhumo kĩayo yarĩ ya kũnina mĩtĩ mathangũ nĩguo andũ arĩa mehithĩte gĩthaka monekane. Koguo no tuge nĩ ithuĩ twĩthondekeire handũ hanene mũno nĩ ithuĩ twĩthondekeire chemicals iria iratũrehera mĩrimũ. Mbara ciathira chemicals factory iria ciathondekaga ndawa citiahingire ciacerire kaũndũ kangĩ ingĩtũmĩra chemicals icio na ndawa icio cianjire kũhũthĩka harĩ ũrĩmi. Rĩu nĩ wonaga mũndũ ũrĩa ũthiaga kũrĩma ehumbĩte overall indo cia kũhuhĩria na nginya gumboot hĩndĩ ĩyo nĩ mboga arahũra irio kĩrĩa ndawa no rĩu wathiĩ thoko harĩa Marigiti ndawa ĩrĩa ĩrahũrĩtwo nĩ mũndũ ehumbĩte overall na akĩhumba mask ya kũgirĩrĩria ndakaingĩrwo nĩ rĩera rĩu rĩthũku ũramĩoya ũkamĩrĩa ta salad ona ndũraruga. Koguo kĩrĩa twahũra ndawa kana tũtiragwo nĩ kĩahũrĩtwo thikũ cigana thiru no tũcemanagia nakĩo metha-inĩ mũndũ innocent ũtarĩ na habari akarĩa kĩndũ kĩu harĩa kĩndũ kĩu chemicals icio nĩcio iratũrehera mathĩna marĩa tũrĩ namo na gĩsayansi tũngiuga nĩ tũĩ chemicals iria cirehaga thĩna ũcio na chemical ĩmwe yacio ĩtagwo benzene. Benzene nĩ ngũkwĩrĩte ũhoro wa tũmwana twatũmĩkaga gũthambia chimney na benzene nĩyo chemical ĩrĩa ĩkoragwo mbiro-inĩ mbiro kana kĩndũ ngũ njĩthĩ ikĩhĩa kĩrĩa kiumaga mũico ũrĩa wa rũkũ rũu nĩ naphthalene na ũngĩmĩhutia ĩkorwo ĩrĩ hehu ta barabu. Chemical ĩyo angĩkorwo nĩyo yahũthĩka gũthondeka mattress gũthondeka nguo cia polyester indo ciothe cia plastic chemical ĩyo nĩ ĩhũthĩkaga nĩguo tondũ nĩ ĩhotaga kũnyitithania tũnyamũ tũingĩ hamwe.
ko ni tuge chemicals ndramenya ni iriko cingira thina Right. no nitoga kumukania tondu kari mundu urafaidika na mwena uria ungi ni guthondeka chemicals na ndagienda munini na thoko yake amugakora ni gwitongia maretongia weria zangi makigia mbeca ngi ni gukua marakwa ni undu wa niko oh ni ndamenya heda waita eretwo aflatoxin no nyende tutaririe iyo ni iriku riu hari ndire cikorwo thiini wa thi cikire cancer citari chemical ithondekeirwo labu ni aflatoxin. Na aflatoxin ithondekagwo ni fungus iria kuraga chemical iria tunyamu tungi tutambi kunyia competition riu muru ndio ithondekaga tara mugate ithondeka aflatoxin ni gwetherie erigirie no yo ru chemical ya aflatoxin ngithi mwiri-ini waku ni henagia mwiri waku ikegerekania na amino acids iria mwiri-ini waku ikenyitithania na DNA yaku na nireaga murimu wa cancer. Onera benzene tukwetire haria mbere kana phenolphthalein kera nyamu icio cikoragwo ciina carbon imwe carbon ithathatu cithondekete ring. Iri aflatoxin ihana iri na shape ya chemical iria koguo twakobirie nature tugithondeka riu thumu na murukera uria nature yathondekaga no ona riu aflatoxin hari thito hari irio twaria tutikani twehereirie tondu mutu thi tona twahene ni wa white chemical ya aflatoxin ndihiaga koguo ona ungiruga ngima atia kana therukiria hari ona chemical iyo chemical iriho no ricemania nawe no ringira mwiri-ini waku na yathi mwiri-ini irigithanagia na indo iria ci mwiri-ini waku ika pretend tariu giaka nyumba ya mahiga mundu oke aconge mugate uhanana na higa ugiaka ithu gwakata igire tari higa no rira kurira githe mugate nduri nyaguka nduri muthuka riu niguo cancer iria ikosagwo ni chemicals ta icio yoka mwiri-ini waku cituaga ni part ya mwiri waku no ciakinya citio gwaka mwiri uria wakagwo koguo rira agĩa na mistake iyo nio twitaga cancer kana tumor. Tumor ni cancer ni kindu meaningless kigithondekwo ni mwiri waku mwiri waku urathondeka kindu meaningless na gitira teithia mwiri ika accumulate tondu mwiri ndũramenya undeheire kindu giki njikete nakio kindu kigeni ni kindu kigeni mwiri ukira tondu tiramenya uria abangite na ithuĩ rĩ reke tuige ki nikio wona mundu akiimba hau ukigĩa na tumor tondu protein yo ndina wira arathika otherwise protein ya thakame ya ini icenjagia thutha wa miaka thikũ igana na 20 igaciarwo ĩngĩ njerũ ika-replace. Tukirora kindu ta mutu uguo bauga hena chemical ĩno ĩrathondeka na umanya kihoto ni ati Mr Daniel no tũrĩthiĩ na mbere na kũrĩa ngimena matharũ maya no marĩo kana maboga na tũmarĩe rimwe very fresh matarĩ maruge at what point kana ni kiwango kiriko gia chemicals ici ungiria kiingi nigetha gituike ati ni ya kurehera thina? Unfortunately cancer kana chemicals iria murimu wa cancer itire dose itire tumetari the dose 50 ati ungihuthira nuthu ya chemical ni ngikuraga tondu chemical ya cancer iyo ikosa murimu wa cancer irabatara gucenjia DNA mwiri waku na trillions ya cells hari cell imwe ya icio ciaku ri yanjie guthondeka meaningless protein yanjie guthondeka kindu gitaramenyekana niki imwe tu ona ti 10 imwe koguo no icemanie na nyoni njoru kanyamũ karia ukuria ka mbere breakfast gatirige riu cancer na ndurabatha ona kaundu kangi nikiona riu akorwo mundu wa cancer yake ta ini ini kuri wa kidney kuri wa mahori no ndibataranagia gukorwo na dosage nene tugete twi comfortable mundu akuhiria 49 ri ndagakinyie 50 ka mbere ni kaigani gukunina tondu ti dawa ya mbia iria ithukagia higo ciaku kana ukaremwo
riu gatukania gukua cancer ni ga cells kamwe tu ga cell kamwe kanjie gwika ku multiply uria gatayagirire kamwe tu na tondu kira karathondeka gitira huthika ri giguthi na mbere kiimba akaigua mundu ena aibeta kindu ni arwara uguo okay tukirera Mr Daniel horo wigie riera ritu ni gwiciria riera ritu ni ritwikite polluted in a way ni rira shangira andu amwe gukorwo makirora murimu uyu muno tondu ungicoka thutha hanini tweragwo andu aria manyua thigara matikanyuire kwina ndai yake koguo ni tui ati thigara ni ri kaundu no irehe murimu wa cancer na ni hari mbica yonanagio thuku muno ya indo iria ingirehone no reke tarĩria ati chemical iria thondeka cancer thĩinĩ wa kuma harĩ thigara tio njuru mũno kũrĩ ingĩ tũhũthagĩra gũkũ nja na temwe ration njĩtagwo ĩyo tũgĩtaga naphthalene kana benzene benzene na nĩyo tũhũthagĩra gũthondeka njũĩrĩ ici cia kũrama chemicals cia sunscreen benzene nĩ hũthĩkaga mũno tondũ nĩ ihotaga kũnyita chemicals ũngĩenda gwĩkĩra rangi fulani benzene nĩ nyitagĩrĩra rangi ũcio waku wekĩra wakorwo nĩ plastic nĩ yonekane wega rĩu benzene nĩyo njũru na gũkĩra nicotine na nikio nongera andu arĩa mararwara mũno ti arĩa mananyua thigara ona andu kahinda karĩa nĩ tũkorwo tũrakũnyua thigara no cancer ndĩtũrekereirie nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtiranyua thigara actually Africa kana Kenya kũnyua thigara wĩ thĩ mũno ũngĩringithania na mabũrũri ma nakũrĩa nja no rĩu chemicals icio kũrĩ imwe cituĩkaga ciarĩ targeted gũka kũrĩ andũ airũ ta ici cia beauty products ciĩna benzene ũngĩrora ona ũrore beauty product hiyo ina shelf waku muciĩ uthome ritwa benzoate benzene phenol baitwa macio wamona ukamenya icio ni shaitani mwenyewe tucoke tuikiate ndagĩtarĩ tuikare ku uria tũngĩkania ati chemicals imwe no tutigane nacio taru tũtũmagĩra marangi ma maguta mĩaka mĩingĩ mũno na watuka gutire njira ingĩ tũngĩaka nyũmba citũ marangi tũragũtũmĩra marangi wa maguta rĩu thikũ ici rangi wa maguta nĩ ũthirĩte tondũ nĩ kwanjĩ andũ moni no mathondeke rangi wa maĩ na nĩ ũikara ona gũkĩra ũrĩa wa maguta o ũguo tũracenjia indo imwe na tũracenjia selfish ona mũndũ ũcio ũracenjia ti atĩ nĩwe arecirĩria mũno areciria ũrĩa angĩrenga bei ya gũthondeka nĩguo akwenderia kĩndũ kĩrathondeka baida mũnene no nĩ kũhotekete science nĩ ĩhotete gũcenjia indo nyingĩ kana kũ identify indo iria ciratũrehera thĩna na iria tũngĩeheria tũtigwo twĩna environment theru na ciĩkuo icio twauga toxic aflatoxin ithondekaga tondũ ikũmbĩ rĩaku nĩ rĩgumu kana mũmera nĩ ũrĩirwo wĩ mũgũnda tũngĩgĩa na njĩra cia kũmithia irio ciegũe na aflatoxin ciegũe na mold no twehererie mĩrimũ ta ĩyo twage kũhũra ndawa tũtambi icio cia chemical tũhũthĩre indo ta wĩtagwo bangi ria rĩa bangi kũhũra kũgeria kũnyihia ria mũgũnda tũtambi wakorwo nĩ ria rĩu rĩa mũgũnda rĩrĩa kwanyu waciarirwo kwamũkirwo ngĩmici na ĩmwe nĩ yagũteithia itũũra rĩu rĩhũne koguo tũbatiĩ gũtara atĩ nĩ kũrĩmĩra mũgũnda na icembe nĩ kĩndũ Ngai atũhete na nĩkĩo twĩna moko mangĩruta wĩra no rĩu gũtuĩka tũrahũthĩra chemicals tũkoraga tũtambi tũkoraga njũkĩ tũkoraga tũnyamũ tũrĩa tũtũteithagia tũrĩa twĩtagwo ladybugs tũnyamũ tũtũteithagia kũnina tũtambi tũrĩa tũtabataire na tũtige kũrĩma monoculture monoculture nĩ kũrĩma okorwo nĩ ngano theri kĩromire kũgwa nginya thiriba no ngano theri ngano ĩngĩtua kũrwara ndĩngĩrica kana ĩngĩtua gũtharĩkĩrwo nĩ tũtambi ndĩngĩrica no ũngĩtukania mĩmera mĩthemba mĩingĩ tũtambi tũrĩa tũrĩaga marigũ titũ tũrĩaga ngano twa mboga titũ tũrĩaga marigũ kana mĩeu kana ya ndũma kana ngwacĩ tũtukanĩtie no tũteithie gũkĩra ũguo tũrarĩma
ĩtagwo monoculture. Okay. Nĩ wari ũhoro wĩgiĩ ũgunyo na kĩngĩ rĩmwe nĩ ũthiaga handũ gakora nginya nyũmba ya mũndũ wenyewe anjĩtie kũruta na akauga nyũmba ĩno nĩ ĩrĩ heho mũno na ũgakora no kuo maraikara. How dangerous is that? Actually, kũrĩa gwĩkagwo nyũmba ya nju ciĩkagwo inspection, public health angĩona mbuu icio abataire kũhinga nyũmba ĩyo. Nyũmba ĩyo nĩ kodemagwo. Tatuga nyũmba ĩyo ĩrĩ na mbuu nĩyo ndwaru actually, na tiwe ũrwarire nyũmba nĩyo ndwaru. Nĩyo ndwaru. Na sick houses nĩ citũmaga andũ mathame. Ona nyũmba ĩkamba andũ biũ tondũ wathiĩ ikara kũu araga mũrimũ wa mahũri ũgatuĩka ngothi yaku ti njega. Koguo ũgunyu ũcio thirikari ona tũgĩka affordable housing nyũmba iria tũraikara nĩ kwenda igĩe na andũ marĩ inspector kũrora kana ciĩna afya. Na gwĩciria ũkĩrora kona nĩ njũĩ nĩ ũkoragwo ũkĩrora ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũgwĩciria atongoria aitũ kana arĩa marũgamĩrĩire nĩ mararora maũndũ maya makona ta rĩu hena kambuni ciĩkuo na kaingĩ ũgakora ndogo ĩrĩa ĩraruta rĩ nĩ ĩra affect arĩa maikarĩte marĩa marigicĩirie. Nĩ gwĩciria hihi kwĩna mawatho mokĩte ma kũgitĩra andũ arĩa me hakuhĩ na kambuni ta icio? Nĩ ngoretwo space ya environment kuma 2006. Okay. Kwa nĩ mĩaka 20 mĩthiru. Na tũgĩtara atĩ watho ũrĩa wĩtĩkĩrĩtie nyũmba ciakwo nĩ ũgirĩtie nyũmba ikorwo ciĩna standard fulani na kwĩna watho very strict wa occupation. Mbere ya nyũmba ingĩrĩtwo no makaheo marũa mako ma gũtĩkĩria andũ maingĩre. No ĩrĩa yaheanirwo 1990 gũtirĩ mũndũ ũracoka kũrora kana nĩ yacenjirie no ĩ-maintainĩte standard ĩyo yarĩ kuo kana nĩ ĩthũkĩte. Koguo compulsory inspection ya nyũmba nĩ ĩbataire gũkorwo ĩrĩ ho. Ona ndĩ mũndũ wa environment njĩkaga audit factory imwe tũthiaga tũgakora maũndũ marĩ mathũkanu biũ nginya ona no recommend macinge no rukamahe time tondũ nĩ magwĩtire rĩ kama advisor magũcenjia. Kũrĩ nyũmba ndingĩuga kũruta deliver nĩ kũrĩ industries nyingĩ kũrĩ industry ciũĩkaine ciĩkagĩria rĩera rĩũru ũtukũ rĩrĩa andũ makomete rĩu andũ matikũrĩona no nĩrĩo andũ marĩ most vulnerable tondũ ndagĩka ĩyo nĩyo comment rahuhia rĩothe ona ndũngĩtana na watho wĩkuo wa kũgiria kũgĩa na pollution na gũcenjia maũndũ macio nĩ ũkona watho wĩtagwo the polluter pays principle. Mũndũ ũcio ũrathũkia environment atherie ona ti thirikari ĩraruta mbeca cia harĩ budget. Mũndũ ũcio ũrathũkia environment atherie na atherie na ngarama yake nĩguo kũrĩhĩra no tũtiĩkaga ũguo. Ona watho ũrĩ ho tũtirabuatagĩrĩra macukuru no ũkinya handũ gatuĩka ciana nĩ cirakuĩra kĩrĩa dormitory tondũ nĩ gwĩkĩrĩrwo cuma kũgirĩrĩria mũico wa tũmaũndũ tũnini akũia nĩkĩo gĩkĩtiga ithandũkũ nĩ kĩndũ kĩa bata no mũndũ mwana akĩkĩrwo barrier ta prison kũgĩa na mwaki na angĩhota kwĩricha. Koguo nĩ twagĩte gũthima kũ value life na kũmenya atĩ nĩ kaba twĩkĩre kama ũthiĩra ũcio ya gwĩkĩra CCTV nĩguo ũmenye mũici nĩ ũrĩkũ ũrĩire to mwaka ũmũrũgamie kũiya ũmenye nĩ ũrĩire nĩguo no ũmũbuate angĩkorwo no nĩ harĩ bata ũkĩra gwĩkĩra barrier cia cuma kũgirĩrĩria andũ methare hĩndĩ ya ũgwati. Koguo kwĩna ũguo chemicals ciĩkuo na nĩ ciũĩkaine. Ũngĩthiĩ itũra rĩrĩa rĩna thĩna ũcio wa chemical iranunga gas iranunga ũtukũ nĩ kũigua stories nĩ kũheo ng'ano atĩ ng'ania mwana wa ng'ania akaria mĩaka ĩna atarĩ aria na mathama mathiĩ kũndũ kũngĩ nĩ aririe nĩ environment ĩyo. Tarĩu mwana waku ũmũtigaga mũciĩ we nĩ ũhotaga gũthiĩ ũgathiĩ outing ũgathiĩ kĩkĩ mwana we ekũ nyũmba kuma rũcinĩ nginya hwainĩ na mũthenya ũyũ ũngĩ nginya Sunday ona no ko Sunday ndathiaga tigagwo na mũndũ ũrĩa ũthiĩte kanitha ka mbere kuma arĩ nyũmba ĩyo throughout. Tũngĩcoka thĩ hanini rĩ arĩ kaũndũ tũkuĩte na chemical ĩrĩa tũgĩtaga naphthalene kana benzene gatene kararĩ ho rĩ watũmĩka tarĩ yetagwo ndawa ya ithandũkũ. Ndawa ya ithandũkũ tũikara ithandũkũ nĩguo yũrage ndawa no rĩ andũ arĩa mahũthĩrire mũno mwena wa Europe nĩ marealize atĩ kana karĩa gatindaga nyũmba ũyũ wa ndũrũ ikĩrĩ hau na coat ya mwana hau
mwana ũcio atanaga blue agacenjia rangi andũ nĩ athũngũ koguo rangi wao nĩ pink koguo agena poison ya naphthalene o ĩrĩa tugire nĩyo benzene na noyo ya ndogo ĩrĩa ya chimney mwana ũcio agĩa na mũrimũ wĩtagwo the blue baby syndrome. Blue baby syndrome yarehagwo nĩ thakame gũtuĩka poisoned nĩ kĩmĩko ĩno. No rĩu ũngĩthiĩ no aĩ kũmenya we no ngĩthiĩ gũkũ gents cia gũkũ studio ngũkora kĩmĩko ĩtagwo naphthalene two balls tu twĩkagĩrwo ithandũkũ rĩu tũigagwo haraiũ na ino na tũgĩkĩrwo marangi mathaka mũno na kĩmĩko ĩrĩa tũrarekereria nĩyo yarehaga mũrimũ ũcio wa blue baby syndrome. Ithuĩ tũtikaraga mũno kũrĩa no gwĩtagwo restroom andũ aingĩ magwĩtaga restroom koguo nĩ ũbatiĩ gũthiĩ relax waheo stress wĩkwo nĩ andũ a studio rĩ no ũthiĩ ũikare restroom but restroom kwĩna kĩmĩko yoragaga ciana 1960s na we ndũrĩ ũrerwo wĩhũge harĩ kĩmĩko ĩyo ĩtagwo naphthalene. Na noyo naphthalene ndakũgetera 1400 the chimney sweeps in Europe twoka twaria thutha andũ amaraho ndaga na atumika kuhura ria niguo hĩndĩ ya bara kĩmĩko ĩyo no ĩtumĩkĩte tũgoka thigara nicotine kĩmĩko ĩyo hau thĩinĩ no naphthalene twoka noyo ĩrĩ ndawa-inĩ ya urine kana ĩno ya da kana mothballs kana dawa ithandũkũ noyo na dawa ĩyo no nĩ kodemaga ũngĩmĩrĩa ũrĩ na mwana nda mwana nĩ gũtuĩka deformed ĩtagwo teratogenesis mwana akũgĩa na either ciĩga imwe itarĩ dangerous no rĩu kĩmĩko ĩyo twĩnayo nĩ wonaga andũ magĩthiĩ na bara ngari-inĩ macurĩte kanyamũ kena perfume air freshener naphthalene nĩyo ĩrĩ hau nĩyo ĩtũmĩkaga gũkua chemicals icio koguo na tukĩyũria kĩrĩa harĩ mũndũ tũtongetie tukĩyũria wadi cia cancer harĩ mũndũ tũtongetie na kũmũgũrĩra thumu ũcio. Okay tukiwaga na chemical ya naphthalene nĩ kũrĩ tugire nĩ na poison nĩkĩo wathiĩ wĩra-inĩ ũcio tũngĩigua smell tiatĩ nĩ smell ĩtakoragwo ũguo no nĩ ya numb maniũrũ maku ndũkaigue ndũkahote kũnungĩra mũnungo ũrĩa ũkwona ndawa ĩrĩa ĩkuo nĩ stronger kana nĩ ya kũgandia kaheni hakiri ciaku gũtirĩ na ũgũtua gũtirĩ na smell koguo ndĩnanina thĩna na poison ĩyo naphthalene ũngĩmĩnyita na guoko ũkiuma ũgĩkinya Gĩthũrai na ngari ũgĩtwarithia ngari ndũngĩmenya kana ũkũgera igũrũ kana ũkũgera thĩ wĩ confused nĩteire mbaũ ndũngĩmenya yani na poison na factory cia marũa gũthondeka na ndĩrĩ wĩra ĩteithagia tondũ ndĩraigua wĩra-inĩ na ti kũninaninaga smell nĩ disguise kana ĩgakũ affect we ndũkaigue smell no public health Minister of Environment Minister of Health ũngĩmoria matirĩ na na matiũĩ by the way nĩ matiũĩ rĩu Mr. Daniel rĩrĩa ũraria ũguo rĩ tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ ithuĩ twĩ gũkũ nja ithuĩ tũrathiĩ tũgaciĩgũra hakiri-inĩ ciakwa ireciria ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa kambuni ta icio niĩ ona njiguagĩra andũ arĩa marutaga wĩra cioro ici cia kũrĩhia tondũ nĩ ũthiaga wakora harĩ petrol station na services cia yobaga andũ no mathiĩ toilet na marĩa ciringi 10 mũndũ ũcio atindaga kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ akĩgucagia rĩera rĩu naphthalene bottle kamwe kaigana birigori kena chemical ĩyo ya naphthalene nyingĩ gũkĩra bagiti igana rĩmwe actually bagiti kĩrĩa sticks igana rĩmwe cia ngiri ĩmwe cia thigara koguo nĩ kama mũndũ anyue thigara mĩtĩ tũtemo tũu ngiri ĩmwe na ndagĩka rĩa kwĩna naphthalene ĩyo ĩrĩ ya ũrĩa yika na naphthalene ĩcenjagia kuma solid ĩgatuĩka gas ĩtakũgerera liquid koguo nĩkĩo ũthiaga karũma kau gakwa kaihũrĩte chemical ĩyo ĩrageria gũsaturate ĩihũre kũu mũthenya no ũtukũ 24 hours koguo tũgĩteithia andũ
nĩ atĩ chemicals ratio ibatiĩ kũrũgamio nĩ thirikari yuge chemical harĩ chemical iria tũrĩthondekaga bũrũri ũyũ chemical ĩmwe tweherie ĩno ĩngĩ tweherie na ĩrĩa ĩrĩ na smoking gun nĩ naphthalene kana benzene nĩ imwe nĩ hanaine naphthalene na benzene nĩ chemical ĩmwe rita rĩmwe ikanyitana igathondeka naphthalene ĩno tũnyamũ twĩrĩ ĩrĩa iki nĩ benzene ringi ĩmwe nĩ benzene ĩrĩa ringi igĩrĩ wana macicio ma corona gases cirĩa igĩrĩ ũguo ko ĩrĩ naphthalene nayo naphthalene nĩyo ĩtũmĩkaga mũno na gũthondeka mattress foam perfume indo ta plastics na nĩcio twĩ nacio nyingĩ mũno atĩ nĩ maendeleo kuma 1960s chemical ĩtũmĩkĩte mũno gũkĩra hĩndĩ ĩkĩothe thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa tũĩ chemical yanahũthĩka na noguo tuongererekete gũkorwo na thĩna wa cancer na harĩ kũnina rĩu ĩyo naphthalene ĩyo ya toilet ĩyo ya urino tũmĩtaga mothball kambuni itũ nĩ yathondekire product ĩtagwo Odalex ya kweheria ĩyo twĩkĩre product ta ndũkabatara kũhũthĩra urino ball anytime ũhũthagĩre ka ball kahono obirigori kana ka plastic ikara mĩaka urino ĩyo na kanina the smell kanina smell kadigest ammonia kamĩtua nitrogen kanina ũndĩ kũnunga na nĩ very environmental friendly kari maũndũ maingĩ mũno keheragia nginya ona kũ exhaust ũrĩa product ĩkorwo thĩinĩ wako ĩtagwo Ecotret na ninaga kũ exhaust cioro ĩkeheria mũnungo mũru ngi ona igatheria maĩ ũndũ ũngĩ mahũthĩra ta maya koguo twĩna solution to complain twĩna kĩhonia thengiũ nĩkĩo tũgwĩtire tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ arĩmi nĩo marihũra tũtambi kwĩna ndawa iria marahũthĩra na kaingĩ ũgakora ndawa icio ciĩna effect kũrĩ mũrĩmi na ndaramenya ingĩona arahũra ĩrĩa yatigara rĩ akaigwo hau nyũmba cigagĩrwo haha frame-inĩ igaikara hau koguo no ũramĩhihia tondũ rugarĩ waingĩra nyũmba wambĩjagia na igũrũ nĩyo wamba chemical ka expand igathiĩ na mbere na gũthũkia environment na no ĩtũmĩkaga na mĩtugo itarĩ mĩega ya rĩu mũndũ angĩrakara akauga atĩ ndathiĩ kũnyua ndawa githĩ ndĩkĩrĩ ona ndagũthiĩ nduka-inĩ alafu no tuge tiga nĩ hana tũgũtarĩte rĩ aciari aitũ matũmagĩra mũhu kũingata tũtambi na kũhonia mĩrimũ mĩingĩ mũhu ona macukuru nĩ meragwo makuhe no tũrona tarĩ punishment tũite mũhu cioro tondũ nĩ ũkũneutralize ona bacteria nĩ ũkũraga indo ta mbakĩ yarĩ kuo na mĩaka mĩingĩ mĩthiru na andũ aitũ culture itũ nĩ yarĩ na mbakĩ rũtũndũ rũmwe nĩ rũiganĩte kũhũra nuthu ĩka ya mboga na ũingate tũtambi nayo ndĩrĩ na thĩna ona tũkĩga nĩ reha mũrimũ nĩ ndogo yayo ĩrehaga mũrimũ mbakĩ ndĩrĩ thĩna nĩ wonaga andũ arĩa maikaraga nginya mĩaka igana rĩa koguo ti njũru mbakĩ ti njũru ĩngĩhũthĩka kũmanage maũndũ ma environment no ndũnakiuga andũ manyue ndauga ti kũnyua njohi ti thigara ti kũmĩcina wamĩcina nĩyo yatuĩka chemical ĩrĩa tũkuaga ĩrĩa yathondekaga chimney kana ĩno tũkuaga ĩtagwo naphthalene ball kana yo benzene koguo nĩ wamĩtua kĩndũ kĩũru yatuĩka rĩera yaingĩra na rĩera no ĩtũmĩkĩte kũnina tũtambi ndĩrĩ na mathara na nĩ natural yahũrwo nĩ riũa nĩ thiraga ĩgatuĩka denatured kana biodegradable kana environment nĩ mĩninaga Mr. Daniel twĩna ndagĩka o igĩrĩ tu na he maũndũ maingĩ mũno ũrahutĩrĩria nginya ngarigwo tũbatiĩ gũikara kũ tũbatiĩ kũhũthĩra kĩ reke twende kũmenya atĩrĩrĩ harĩ maũndũ macio mothe maingĩ tũtirĩmenya we ũratũtarĩria ũguo tondũ nĩ ũthomeire na ũgataũkwo wega mũno makĩria hihi ũngĩtara andũ aitũ maikare na njĩra ĩhana atĩa kumana na kĩrĩa mararĩa kũnyua kũhũthĩra gwĩkĩra ndingĩtara eheria kameme mbere ya ũrĩte kĩndũ thoma label harĩ kaũndũ matahithaga maugaga ingredients ena sodium metabisulfate
ĩrĩa waigua yekagĩrwo nyama ikaikara cirĩ ndune ta wiki ng'ima itagũthũka ribs no tũtierirwo tiga gũtheria nyama yonekane ĩrĩ ndune thĩna ũngĩ wayo nĩ ũrĩkũ. Sodium metabisulfate is preservative no nĩ njũru mũno harĩ maica maku tondũ ithiaga ĩkagĩria cells ciaku cimultiply o nyama ĩtarathũka noguo nyama ciaku cihana ta cia preserve. Tũtigane na chemicals icio tũrore indo iria ona tũlazimishe thirikari ĩtwandĩkĩre list ya indo iria ciĩtagwo dirty dozen chemicals icio njũru cimenyekane nĩ cigana nĩguo wamenya ingĩra kabaraga gũthiĩ ngore kĩndũ kĩna rĩ ũka-avoid. Koguo thirikari ĩtũhe list ya chemicals iria njũru na nĩ ngũririkana etagwo Boss Chorei mheshimiwa na huko Elgeyo Marakwet nĩ aheanire list ya chemicals 200 iria ibatiĩ kweherio market no tutiamũheire support na bilioni ndiathire kũndũ. Koguo twĩna njĩra nyingĩ tũngĩnina chemicals icio iratũra cancer otherwise tũgũkira ona shadi tũteithia tondũ andũ arĩa marathegea mũrimũ nĩ aingĩ gũkĩra arĩa maraũthondeka na tũbatiĩ kweheria chemicals icio na akorwo nĩ ta chemical rĩu twagwete Odarex kana Ecotrit thirikari ĩmĩagũkie na njĩra ĩbataire tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmĩendia mabũrũri ma nanja tũtherie marĩa matũrigicĩirie tũgerie na njĩra ciothe tũngĩhota kũnyihia pollution na tũmenye thĩna tũtiatigire nĩ maguka twatigire nĩ tũcukũrũ tũtarĩ twaciarwo tũtikamenya we warutaga gũkũ gwa Kameme agekora na kũu wiki ndarĩ na benefit atĩ we nĩ warĩ kuo na warĩ na ũgĩ ũrĩkũ no we aradepend na environment ndũkamũtigĩra extract kuma environment-inĩ ĩyo koguo ndũkamũhe mũrigo mũritũ mũnyihĩrie mũrigo ũcio na gũthondeka marĩa matũrigicĩirie. Thank you so much. Kambuni yako ĩtagwo Ecosave Africa na no heane namba yako ya thimũ 0726 53 65 65 0726 53 6565. Thank you Mr. Daniel. Na ngwĩciria nĩ gũbatara gũkaga maita maingĩ ũgatũririkanagia na ũgatũhĩgia maũndũ maya nĩgetha twĩthemane na kũrwara mũrimũ ũyũ. Tũrahingũra cukuru. Oh, please do. Thank you. Nĩ ngatho mũredi wa Kameme TV ngĩhoka nĩ wathoma kaũndũ kamwe kana karĩa kangĩ tafadhali wĩmenyerere na maũndũ maya tũrathomithio tũkamoya na kinyi na tũkarũmĩrĩra ũrĩa tũrerwo. Tũkwamba gũikĩria oro hanini tũgĩcokereria tũgũkorwo na Dr. Nelson na tũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ gũcanja mahiũ maitũ. No gwa kahinda gaka tũikĩrie cihandĩte wega thaa 11 na ndagĩka 55. Kameme TV. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia, nikufe ama nisikufe. Kama mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Get Africa's best entertainment anytime, anywhere, and now for even less. Here's what we're here for, duh. With DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. Wow. Just dial *400# then 0 to choose this DSTV offer. Select your Safaricom Home Fiber account and the DSTV Stream package you want now at a discounted price. Then select your home fiber plan, confirm payment, pay using your M-Pesa PIN, and click on the link received to sign in to your new DSTV Stream account. Simple. Then enjoy the best movies, series, and sport in Africa at its best price ever. Only with DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. T's and C's apply.
woza mukala kamwe kuja woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama ataka kururumia. Na niye Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka the Lioness kumaza kenda shahwaine kinyaza 11 shahwaine Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? Wanani kwa tulini metulia, we unaka